Handũ-inĩ ha kanjũ ya bũrũri ya kĩama gĩa KANU ĩrĩa yumana gĩikaro gĩa gũkinyanĩria mũrũgamo ũyũ, mwandĩki wa kĩama gĩkĩ Nick Salat augĩte nĩmetĩkĩria mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Gideon Moi kũnyitana na ciama ingĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kuoerera ũtongoria kuma kũrĩ President Uhuru Kenyatta. Bestow our chairman, our national chairman, the mandate to initiate structured and honest dialogue with other political formations ahead of the stipulated April 9th deadline as an equal partner and nothing less. Mwerekera ũrĩa moetwo nĩ ciama wa gũka hamwe, Salat arauga nĩ ũkũhotithia kuongerera ũritũ wa kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. With the reality of coalition politics in 2022, electoral mapping of the country is inevitable for optimal poll performance. However, we assure our aspirants that the methodology of mapping will take into account their interest to ensure that the party retains and gains the maximum from the forthcoming general elections. Ona gũkire ũguo, kanjũ ĩno yugĩte ũnyitanĩri wao thĩinĩ wa oka no mũrũmu na ica ikuhĩ nĩ makũrekereria matanya ma kĩama gĩkĩ. Tarĩki 9 mweri wa kana nĩrĩo ngwatanĩro ici cia ũteti cihetwo cikorwo cieyũmba. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.